Kĩharo-inĩ gĩa Kĩrĩti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ anĩrĩra kũnyihia makĩria thogora wa gĩthomo kũrĩ arutwo a thukuru cia kũinũka. Ingĩ no tũracokia ngatho na tũrakena tondũ mũthenya wa ũmũthĩ no rĩo pia tũgũkorwo tũkĩgũithia bithi kuma ciringi 980 nginyagia ciringi 480 thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ constituency, na ũndũ ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria ciana citũ gũkorwo irĩ cukuru. Na mũthenya wa ũmũthĩ pia no rĩo tũgũkorwo tũkĩaranĩria na arimũ aitũ nĩgetha matũhe mabuku marĩa mothe marabatarania. Kagucia akiuga nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra, kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩkinyagĩra mathukuru oro kĩambĩrĩria gĩa tamu. Kĩhingũra January mwarimu arĩ na ceki already yandĩkĩtwo na ĩgacaĩnwo. Tũkĩhingũra ona tamu ĩrĩa ĩngĩ mwarimu arĩ na ceki, koguo ceki icio mwarimu arĩthiaga akaiga nĩgetha ikateithĩrĩria aciari gũkorwo makĩrĩhĩrwo mbeca ciao. Oho akiuga nĩ maranyitanĩra na honge ingĩ gũtigĩrĩra arutwo matiratĩra thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa irio, arutwo magĩbataranĩka kũrĩha ciringi 20. Tũrambĩrĩria feeding program ya macukuru ma primary na nĩ tũrakena tondũ Food for Education nĩ mara invest almost 50 million Kenya shillings thĩinĩ wa gwaka kitchen thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie kũfeed ciana citũ cia primary na bei ya raithi, marĩrĩhaga ciringi kĩbaũ o mwana. Confirm na gũkomiti atĩ kuma term 3 mwaka ũyũ ciana ciothe cia primary cia Mũkũrũ-inĩ constituency nĩ cigũkorwo cikĩrĩa irio mũbango-inĩ wa Tap to Eat program ũrĩa tũgũkorwo tũkĩambia gũkũ Mũkũrũ-inĩ constituency, na tũgeka kinya maũndũ maingĩ ma gũteithĩrĩria kinya gũthomithia ciana iria itarĩ na ũhoti mũiganu, kuma support nĩ ũndũ wa gwĩka set books na kinya na maũndũ beyond gĩthomo. Mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, harĩa tũtuĩkaga kũrehe ciana ciothe hamwe kana stakeholders ciothe a gĩthomo kũrutithania kũrĩ na aciari na ciana cia mathukuru ngũrani magatuĩka gũkũrania meciria kana tũgakorwo gwĩciria ũhoro wa gĩthomo hamwe na tũkamenya ũrĩa tũngĩhota ku improve education in this country. Augĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩrathukĩrwo ministry ya gĩthomo gũtirĩ ngũrani gĩkũrehe kuona thirikari ona hau kabere ndĩkoretwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kũrĩ mathukuru. Kwandĩka ũndũ budget-inĩ nĩ ũndũ ũmwe, no kũrekereria mbeca ĩrĩa ĩtagwo exchequer release nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ tũronire mwaka ũcio ũrathirĩte education sector nĩ yahetwo makĩria ya birioni 650 no nĩ cigana irarekereirio thĩinĩ wa mwaka ũcio ũgĩgathĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩti Mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo.